KMTV Itahiro ria ndeto thuriti ngui wangu muno ari guku ari kaundu ekugite ati anga kuri indo ingi cikagonyoka akaingi ikurora naku ngire ngugi cigukigonyoka atia twarite icuhi angikorwo Karanja wa Kabiru ni ariirwo icuhi gutire kindu gikagonyoka ciothe ikurugama ta muti uria witagwo muna kana niki kiruaga ne njuiri ni muti ucio witagwo muna ukarugama ugakira miti iria ingi yothe yakiriti ono ni aria makionaga magakiugaga muti ucio niki ni murungaru na nduri handu ugakigonyoka woria turehe ciana niki kiu ni gitumi kimwe gitumi kingi muthuri uyu twi nake haha muthuri ti Karanja wa Kabiru tukahuthira o ruthiomi tukamwita munaga tha ni muthuri ni ari tha ciana iria tukurehe guku egucirunga na uithe egucirunga na tha no eguciguira ki tha o agicirunga o turio hau hariwe hari muthuri ti Karanja wa Kabiru na uhoro wa kunaga tha twanaria ndeto tukari uhoro wa ng'ano cia marimu andie kana aria twihane twi ati marimu ni mari mihiriga oteria ya kenda muiyuru na muhiriga umwe wa marimu wetagwo thongo kana kari thongo marimu macio me thongo ri mari kimutwe kinene togno na karitho kamwe iyo niyo yetagwo ndu thongo no ni munaga ki koguo ekunaga kimutwe kinene na karitho kariku na karitho kanini kiu ni kirira na ni ugi witu ati hau niho muthuri ti Karanja arorete thongo iria arorete githongo ria agikiuma guku agakiuma akiri githongo na akiri githongo kiega guku aramati twina history kana twina kahinda karaihu gwikitwo marua na ciana icio cigoka oro guku na nitukimonaga kiu giki ni gitumi kiiganu kia we wi muciari kumarehe guku ni kari kaundu kamwe karamati kangenagia ati andu aria mokaga guku togno aingi mari atiri ni ihi iria cirueire guku aramati batikoragwo magitha andu angi na kuunja ni kuga ni kaundu gathiaga ikinya go ikinya ni kaundu gathiaga aya ni aitu tukamarehe o guku ni kuga hihi miaka iroka ri ona munagatha ucio ngitwetereire ri akoimuku o guku tondu atiri acio nio mathiaga magituikaga aramati na rigukienda ukimia mothe ni wega tuthie mathabari tondu Isaac Moyo matitigagwo na henwa ni ndire Isaac Moyo hau hembugu igua kana he kaundu angera kuongerera Isaac Moyo tiwe riu ukiri na mwaro ndugitindike mbere nawe tucokerie mugaciko na ni thayu undu ingenda kuongerera ni kugeria kwira inyui murenda kuruithia na kuunja gitumi kiria kingituma mukorwo mugiuka guku kwa aramati ni ati hari marua maria mothe ma aramati ni njaritie na munagatho ona wari ho naria nake na akanjira ati
thutha wa kurikia gutema thano kana gutemwo kana ihĩ ciarĩkia kũrua nĩ harĩ igongona rĩngĩ mũnagatho ekaga na ciana icio na igongona rĩu nĩ atĩ nĩ acitwaraga mũkũyũ-inĩ na ikahakwo ũkũyũ na igongona rĩrĩa kũhakwo ũkũyũ ndirionete na andũ angĩ na rĩrĩ na ngorio njega mũno harĩ ciana mũtũrĩre-inĩ wacio tondũ kũhaka ũkũyũ nĩ kũhanda ũndũire witũ ũtũihũrĩrĩre ta ũrĩa mũkũyũ ũkoragwo ũihũrĩrĩire maciara matunda mũtĩ wa mũkũyũ ũkoragwo na matunda maingĩ mũno koguo ĩkoragwo ĩrĩ na ngorio ya ciana icio ciahakwo ũkũyũ ciyũrĩrĩrie ciana ingĩ gũkũ thĩ ta mũkũyũ ũcio na ũrĩa na noguo ũkũgĩa noguo magĩaga na nũti ya mũkũyũ tondũ naguo mũkũyũ nĩ ũĩkaine na nũti ya gũkorwo ũciaraga ũtukũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona kĩro kana mũhĩro wa mũkũyũ ũciaraga ũtukũ koguo nacio ciana citũ tũgacirongoreria atĩ itige gũcoka ũrĩrĩ mũthenya nĩ gwa gũthiĩ kũruta wĩra iciare ũtukũ ta mũkũyũ Gũyoka njiro no maraigua ndeto icio nigetha twoya nũti ĩrĩa ya mũkũyũ tũtikonanagie rĩrĩa tũraruta mbũĩ tũgaciaraga twĩhithĩte rĩu kĩu nĩkĩo kĩa mwanya mũno kĩrĩa njũĩ harĩ ũruithia wa aramati itangĩenda gũtigĩra na thutha tongino na nĩ thayũ nĩ ngatho mũno na ũtanakĩra munagatho rero thiĩ he mũgaciko ũcio gwĩtwo Kĩmani nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ nĩ irua mwĩnarĩo na nĩ gwĩtana mũretana na nĩ andũ mũretĩra irua ciana cia ndũrĩrĩ nĩ ikũruĩra gũkũ hihi mũtugeni mũkalenjini wĩna hau mũnandĩ mũjaruo mũpokot mũmaragũri gĩtoro nĩ irua na nĩ irua rĩa ihĩ na gũtirĩ kĩhĩ gĩa Pokot na gĩa Gĩkũyũ nĩ mũkũruithia ndũrĩrĩ ici ingĩ kana mwenda kũruithia o wa Gĩkũyũ tu na gĩrima witũ wa Gĩkũyũ na nĩ thayũ thayũ rĩngĩ thayũ ithuĩ ta aramati thingira irua ritũ rĩkoragwo rĩrĩa ciana cia Gĩkũyũ ihĩ cia Gĩkũyũ nĩcio tũruithagia kabira ĩngĩtiga Mũgĩkũyũ tũtiruithagia ona Mũikamba tũtiruithagia na gĩrima witũ ta aramati-inĩ wa Gĩkũyũ koguo irua ritũ nĩ rĩa Gĩkũyũ na nĩrĩo tũharĩrĩirie na nĩrĩo tũkoragwo tũkĩharĩrĩria na ũguo noguo tũkũmũ-promise atĩ tũtitukanagia na nĩtũvetaga nĩtũgeragia gũkinyĩra mũno makĩria kũrĩa mwana umĩte na nĩ amaramũrehe koguo hau no ndĩmwacue atĩ ciana citũ cikũrutwo ũguo na meharĩria maitũ tondũ meharĩria tũkĩrĩ namo na maingĩ mbere ya irua rĩo rĩenyewe nĩendo magwete meharĩria macio meharĩria meho nĩtũhotaga kũgũra irua rĩu rĩo rĩenyewe na ngoima tũgathĩnja mbũri ya kũhoya irua rĩu tũkagũra gĩthaka kĩa irua rĩu ici ciothe ciĩ meharĩria-inĩ nĩtũtheragia kinya mũciĩ ũrĩa kĩganda kĩrĩ kũrĩa ciana cigathiĩ kũruĩra na mau mothe mekagwo nĩ athuri meharĩirie igũrũ rĩa mau mothe ningĩ no nyende kũgweta ngoga ĩngĩ hihi ĩrĩ irua ritũ nĩ atĩ athuri aya aramati a thingira makoragwo na anake acio 24/7 kuma mwatũhe ciana icio kinya gũkoma kĩganda-inĩ athuri aya mũrona haha makomaga na ciana icio ti kũgathĩrĩria nĩ ũndũ mũgoka na mwĩyonere arĩa makahota gũka atĩ 24/7 kwĩna athuri mena ciana icio kũrarania na gũtindania nao na toguo mũthuri tikari kwa mbegĩa gweta atiri nao meku 24/7 apart from mũtiri ũrĩa ũkarehe waku wa gũka kũgĩra mwanake atuĩka mwanake kĩganda-inĩ twĩna atiri aitũ arĩa twĩnao 24/7 mathindanagia na ciana icio kuma mũthenya wa mbere kinya wa mũico nĩ thayũ mũno ngũkada ũnjĩre semina nĩ yarĩ na ũkĩnjĩraga semina nĩ yarĩ ũnjĩre irua nĩ rĩarĩ na nĩ ngatho tondũ he mũndũ hihi waingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici kũringana na mbũgũ ciakwa na ndanaigua
nigetha aigue nigetha ndeto ici ri cithie na mitambiro ikinyire andu ingĩ na nĩ thayu. Nĩ hega nĩ thayu. Seminar twina cio igĩrĩ cia kũharĩrĩria aciari mbere ya irua rĩo rĩenyewe. Seminar ya mbere iroka mweri wa kenda mweri 16 na ĩgakorwo gũkũ thingira-inĩ wa Ramati. Thutha ũcio twina seminar ya kerĩ mweri 4 wa 11 mwaka ũyũ kũrĩa Ufariji Children's Home. Kũu nĩkuo tũgekĩra seminar ya kerĩ ĩrĩa ĩgokwo nĩ mũciari kana nĩ aciari marĩ erĩ na ĩcoke yũkwo nĩ mũtiri ũrĩa wethetwo nĩ mũciari na ĩyo ĩgekĩrwo kũrĩa. Gĩtũmi kĩnene kĩa gwĩka seminar ĩyo kũrĩa nĩ kinya aciari mamenye kũrĩa makarehe ciana ciao, mamenye kũrĩa kĩganda kĩrĩ, moke na mone kinya facilities iria twĩnacio thĩinĩ wa mũciĩ ũcio in terms of security, gwa gwĩthambĩra na gwa kũrara guothe nĩ makagĩa na kanya kau ga kuona, na at the same time tũgĩcoka tũkĩma-introduce kinya kũrĩa atiri acio magakorwo menao. Na ngwĩciria tũrĩ o gĩikaro gĩkĩ hihi mũndũ ũgwĩtwo Mũrũgũ no akĩgwete ũhoro wĩgiĩ wa atiri na qualification cia atiri. Tũkĩte ũguo twĩmũgatho ndũngĩaga kiugo ũngĩgweta nĩ ũndũ wa mĩario yothe yarĩrĩrio gĩtũmi he rũrĩrĩ harĩa athuri a rũrĩrĩ njuge korwo kwahoteka uri handũ hothe macokanĩrĩre nĩ ũndũ wa irua rĩa mwana witũ wa kahĩ, tukaruithagia twĩ kĩongo kĩmwe, twĩũrie ciũria cia magongona, tukagĩa na dates mĩthenya ya kũruithia ta rũrĩrĩ ũndũ ũmwe, no tũkorwo twĩna ũhotani mũnene mũno. Ithuĩ ti ithuĩ tũĩ mũno, tuonganĩrĩre meciria tukĩgeria kũhĩta rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũhĩtĩtwo nĩ andũ angĩ nĩgetha rũkorwo rwĩ rwa gũthira. Kwoguo no kayũ no coro ndĩrahuha wa kũria ndĩnyihĩtie, tũikare thĩ ta athuri a kũndũ na kũndũ tũkorwo na irua rĩmwe rĩa Mũgĩkũyũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Nĩ thayũ mũno na namba ya Munagatho nĩ wakigua nĩ twagĩcokera no tũgũcokera rĩngĩ tũgathiĩ gũtiriha nĩgetha mũngĩkorwo ndũnanyita namba ĩyo ũkorwo ũkĩmenyita na njĩra njega nĩ 0722 654 628. Nayo namba ya mũthuri ti Mũrũgũ wa Kĩmari nĩ 0786 754 750 icio nĩ namba nyithĩte na mũtwe wakwa. Gĩtũmi ti mũtwe nĩ kĩongo nĩ mũtwe kana nĩ kĩongo. By the way ũtiganu wa kĩongo no wa mũtwe nĩ kĩ? Mũtwe no wa mbũri, kĩongo nĩ kĩa mũndũ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Niĩ ũngĩhe namba rita rĩmwe na ndibataraga kũmĩcĩva tondũ nĩ ya register na ũhoro ũcio wothe nĩ mwega. Tũgĩũka harĩa ũhoro ũrĩ tondũ mwana ndatũragio nĩ kĩũni na ngoga na no tugaga atĩ wanathiĩ kĩraca ndũngĩthema mombũki na rũngũ rũkũrekia rũtiagaga kĩohonje na gũkerwo kĩgeci agecaga merĩ na njamba ĩkuaga na matanya na kanua kendagia kĩongo. Tũgĩũka harĩ we no twende kũmenya atĩrĩrĩ mũthuri ti Mũrũgũ wa Kĩmari, maũndũ maya mothe tũratangatha ma irua rĩ, nĩ kũrĩ andũ maiguĩte we o mekuoya ciana ciao matwarĩre atungatĩri ao nĩgetha mwana aruithĩrio kanitha-inĩ na igĩrĩrwo moko na hakwo maguta na hoerwo na atarwo na tũtirahũra kanitha na tũtirĩ na mbara na kanitha, no bata wa mũndũ kwaga gũthiĩ njĩra ĩyo oke njĩra ĩno nĩkĩ? Na tondũ nĩ gũkorwo nginya na mwarano rĩ, Aramati mwĩna mwarano, nĩ gũkoragwo na ũhoro wa Ũkũyũ ĩ nĩ twaigua, nĩ gũkoragwo na ũhoro wa ngwaro ĩ gũkũ nĩ gũkoragwo ngwaro nĩgetha tondũ ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ kambagio maĩ nĩ ihĩ nyene. Koguo Munagatho na akĩruithia rĩ kĩhĩ gĩake gĩkorwo ho. Munagatho na kĩhĩ gĩake na kũu nja. Munagatho ena kĩhĩ gĩake kĩrĩa gĩkambia kĩrĩa gĩgatoboka itĩri gĩkĩa mbere nĩgetha kĩhiũkio. Tani atwĩre kana Musa ũtaramba kwaria tani ambe atwĩre atĩrĩrĩ we ena kĩhĩ kana nĩ citũ arenda. Nĩ thayũ Tonton ndaigua twĩna niĩ ndĩna kĩhĩ kĩmũcera na nĩkĩo gĩkanjia itĩri na nĩ kĩhĩ kĩa ũmwe witũ
muramati na nikio gikanjia itiri na niki mucera tondu ndi mucera hau ni hega cira witu ni wathira ni njui he mundu uma na kiuria kiu he muthuri wetagwo Kamat Fabricators athondekaga ngeti cia cuma na aroria na ari o guku turi kwa aramati ndona andika haha thiini wa nenda cia gatua ngongo Facebook no nginya mundu ehinge magongona ndamenya uyu ngucucu kwao ihuragwo kiroko thaa thita na hwaini murugo ndugetuhe uhoro na ni thayu ni thayu wa mbere ucio Kamati ni munjiru na kweragirwo ati gutire munjiru kuagira thingira koguo kiuria kiu ni kiega no undu uria wiho ni atiriri gikuo kiuga atiriri ndungika magongona meri riwa rimwe tutaraga hindi ria ciana cie kiganda-ini niguo ni ta muthenya umwe uria mundu aciaragwo koguo ni kuga atiriri angikorwo mwana waku ni oka kiganda-ini mundu wothe uhutanitie na irua riri ndarutaga igongona ringi na igongona ria inene muno atangiruta ri ni igongona ria mukana murume ngwataniro eyo ni thengaga yatha ngatu tariu kuri mwana ugukorwo akirehwo ni mamawe tondu hihi nyina ri ndahikite mama ucio na mutumia wake onao makoragwo mahingitwo o ta uria nyina wa mwana ucio ahingitwo ni kwenda gutitirithia haha uhoro wa kwihinga ni tondu hindi ria turi kiganda-ini mutonyi wothe akoragwo ari muhingo-ini na nikio ona atiri aria tukoragwo nao makoragwo mari anake mundu utari muka tondu mundu uri muka ndangitira kihi matiranaga na ona atiri acio ona kuinuka matitikiritio kuinuka hindi ria mari kiganda-ini nigetha mundu ndakaya guthi gwika kaundu kangituma ciana ici ikorwo ni ciikira thiini wa thahu-ini wa muthemba ucio na nikio ona atonyi hindi ria maguthie kurianira mburi makoragwo makiria mwihitwa wa kuga ni twetikira kunyitirira munagatho na njira iriku gutire mundu ugathie eke igongona ona magongona maya mangi ma witi wa thakame hindi ria turi kiganda-ini mundu ndathiaga he maundu mathiaga makehingwo na njira iyo na nitui maumirira ma maundu macio ni kuri aciari meho makiria aciari a mumwe kana masingu ni arehaga mwana agacoka agathie make tucokaga kuigua atiriri mwana ri ndarahona tondu tukoragwo tuwi kindu kimwe ciana ikirikia thiku yao ya kenda tondu tugaga 10 niyo yao ya guthie mucii ciana icio ni cibatie gukorwo ciumite wega undu ati mwana ucio atikoragwo atigaritie o kurikia haria hakorwo hatigarite gacunje kani gako gatigarite tora tugiuga gacunje ga 5 hari 10 niko gakorwo gatigitie mwana uria aciari matuikire imaramari mwana ucio ndahonaga ciana ici ingi ikihona ona twana igua handu muciari arathie akaugaga mwana wake ri kaiwe atathondekirwo wega tondu ni atigitie kaundu no watuiria ri muciari ucio hindi ria mwana okire atigirwo agika maundu make akihura kiriyo atigirwo we na maundu make maria twameririe atiriri maundu maya ndungika atia ndungika koguo hindi ria muciari arehe mwana wake kwa aramati aga kumutwara ku kungi turoiga na tiguo ate kwa mutungatiri ndungitwara mwana no kiuria ni atiriri kirire kiria aguthi kuheo kuria ri ni gia kumutua mundu muhonoku wa guthomagira andu uria makuhonoka kana ni mundu murume turacaria ni undu wa rucio umenye ruriri rwitu rwina thina muingi muno ciari ni uwe ciana nyingi cia Agikuyu irarua ugacoka kaigua kamwana gaku karuire no ni mutumia wa mundu murume handu ni hinya muno urue irua riria riagerire ria Mugikuyu ugatuika ati wa kuneana muturiro wa ndogo ucokwo na thutha uria Gikuyu kiugaga ati mundu murume angicoka mundu murume uria ungi na thutha andu acio marekagio kiharo-ini makanengerwo miuthi marue nginya oria umwe wao arikua no menye umwe wao angikua
ona ũcio ũngĩ no akũmũrũmĩrĩra tondu mwana waku agĩcokwo na thutha na ndikwenda kuhana tarĩ gũthekerera aciari arĩa mekorete na kaũndũ ka mũthemba ũcio nĩ ũndũ wa ciana ciao. Ũcoke na thutha kwanyu ũrie nĩkĩ gĩatũma mwana wakwa wa kahĩĩ atuo mũka nĩ mũndũ mũrũme ũngĩ. Koguo rĩ tutikoyagĩrĩre maũndũ igũrũ na nĩkĩo tũrehana nĩkĩo twambĩrĩria ũndũ ũyũ tene nĩgetha ũgĩthiĩ gwaku rĩ umenye mĩtaratara ĩrĩa ũkũrũmĩrĩra. Wahota kuona mwana waku rĩngĩ aregenyũka agerera gaciara kau ndĩragweta no ti mwana wĩna mahĩtia nĩ tondũ wa ithuĩ aciari na tondũ kori kera kaiyaga ta nyina rĩ nĩwe mũtiri akoragwo arĩ ithe wa mwana ũcio tondũ mũtiri onakorwo ti ithe ahanaga tarĩ ithe wa kĩahũ-inĩ wa mwana nĩgetha akathiaga kũmũtara. Angĩkorwo mũtiri ena thahu wa hũra ũmwe rĩ nĩ kũhũthĩire atĩ ona mwana nĩ akagaya igai kuma kũrĩ mũtiri ũyũ tondũ mũtiri wĩra wake ti mũhũthũ na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa arĩkia gũgũtirĩra mwana matukũ ma thutha harĩa mwana akona nĩ agacira mũtũrĩre-inĩ nĩ abatiĩ kũhe mũtiri wake thenge na kĩhembe kĩa ũkĩ nĩgetha amũcokerie ngatho kũmuonia nĩ amwĩkire wega. Ona mwana ũngĩthiĩ wona hihi nĩ atuĩkire nderema ũrĩrĩ onaga andũ aya akora mũndũ ũrĩa woragio kĩũria gĩkũyũ-inĩ no mũtiri woragio. We nĩ wonire mũndũ ũyũ to ũkorwo mwana ũyũ nĩ aratugaga atĩ nĩ akarung'o na angĩ mũgaciko ndũya gaciko nĩ athimi nĩo mathimaga ndeto moya kũrĩa angĩ metagwo mũnogo. Macio mothe rĩ nĩ mawonje na mũgĩkũyũ no ekũhĩta maũndũ macio no nĩ wega rĩrĩ mũciari amenye atĩ mwana wake nĩ abatiĩ gũkorwo ena mũndũ mũrũme ũmũtiraga ona tarĩ arakinya kũrua na akamũtara nĩgetha akamenya rĩrĩ mwana ũyũ tũrathiĩ kũruithia rĩ ahana atĩa tondũ mũtiri hihi rĩrĩa agatwara mwana ũyũ akarue rĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa agacokia rĩ kũrĩ ithe wa mwanake rĩ nĩ akuga atĩrĩrĩ maũndũ nĩ marekire atĩa maũndũ nĩ marathire wega. Koguo no mũhaka tũmenyere ha mũtiri na tũcoke tũmenye mwana witũ rĩ tũratwarĩra ũ. Kũrĩ mũndũ ugaga niĩ ndingĩtwara mwana wakwa kũrĩ athuri no rĩrĩ ithuĩ bata witũ nĩ gũkagĩa na rũciũ tondũ rũciũ rwitũ nĩ rũramemenywo nĩ mĩtugo ĩrĩa ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ thayũ. Nĩ thayũ mũno Mũithe Kahuno wa mbarĩ ya Thũme kuma kũrĩa Gĩitwa na nĩkwenda gũcokeria mũndũ wĩ haha kĩũria ũretwo Winfred Wanjiko Gĩtonga aroria nĩ kũrĩ igongona rĩa gũthondeka angĩkorwo nyina wa mwana aruithirie mwana atekũmenya kĩrĩra gĩkĩ. Ũũ ndĩreciria okorwo mũndũ mwaganu enda kũmenya kana nĩ kũrĩ ũndũ kũngĩthiĩ. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ Gĩkũyũ gĩakaga nyũmba ya gĩthiũrũrĩ na kuga nyũmba ya gĩthiũrũrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũthiaga ũkaga kĩhonia. Angĩkorwo nĩ wetukanirie rĩ na nĩ wathũkirie mwana rĩ hena kamweke ka horohio. Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ andũ metagwo ndungata cia Ngai na ndungata cia Ngai rĩ nĩ Agĩkũyũ o ene magacaria ũmwe wao ũngĩthiaga akamaitũrũra mathĩna marĩa mangĩkorwo marĩ namo. Na Mũgĩkũyũ tene rĩ nĩ akoragwo na mũndũ mũgware mwĩhokeku. Thĩna ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ nĩ rĩrĩ ti atĩ gũtirĩ na ago no ago ingĩ ũngĩmarehe mbere ya andũ mekuga nĩ mũrogi. Koguo ngoria andũ atĩrĩrĩ ciariai mũndũ ndungata yanyu mũngĩhokai. Mũngĩkorwo na mathĩna rĩ mũngĩthiĩ kũrĩ we angĩkorwo wĩna kaũndũ wekire ga kũnina mwana rĩ na gatingĩhoerwo kana ũtware thibitarĩ mwana athondekwo rĩ mũndũ athiĩ atahĩkio thahu ũrĩa ũroraga mwana. Nĩ ngatho mũno nĩ rũtambie Gathenge Mwania kwĩ Wangũ mũno nĩgetha Wangũ mũno nake atwĩre ũhoro wa kanyoria atwĩre ũhoro wa kanyoria nĩgetha tũkiuma hau twarie ũhoro wa rĩinũka tũthiĩ tugĩte ũhoro tũtirihe tũtigwo na arĩa me ikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha arĩa nao mene nda-inĩ ũngĩkaigua nĩ gwetanwo ndũkanage gũka tondũ twamũtahĩria ona kameni ithuĩ tũtigwo tũgĩtheca tondũ ona ng'ombe nĩ ya mathaca maingĩ na nĩ thayũ. Nĩ ngatho mũno Mũthamaki Togno
gutire kindu kiritu ta gukora athuri macoketie ciuria kana magatereta no tukiuma hamwe tondu ndigugithiete kunene. Kanyoria gaka getwo kanyoria ndireciria ni kanyauria. Niko kau kanyauria kau. Kanyauria. No kwenda atwarie nginya uhoro wa riri mararanja kaihuriko. Bas kanyauria ni kanyamu kahana karurenda kana kanyama gaceke muno gekigaini kia kahi gaciarwo thundo ya kahi ti ya murigono na thundo eno umbi-ini wayo ihanaga ta ina rutumo na harungu. Ndirakena muno ni ya mumbi aria me haha tondu hihi ndeto iyo ni maranyita makiria ya thuri. Ngauga kahi gaciarwo we withe na withe ni mwarie withe wi kinya kwi mama ona ugagitamba ona wagithie kwi murata ikuoguo wetwo ithe ndeta ithe ndinauga ithe tu uri umwe biology-ini we wi ithe thiku ya kana kau ni gathiaga gakavarwo gakarorwo ciiga ici kana cuma eno kana muthingi uyu urarongorerio uhana atia na wakirora